and the challenges of security around this region, to think of better ways of collaborating with the church so that there can be long-lasting peace that will yield lives not only on heaven but also on earth here, so that people can enjoy peace. The few people that wanaishi hiyo beto wapewa bunduki, sometimes they miss. I think as a way of balance, itoe yote na rais alisema hivyo, ama ipatie wote, so that kila mtu a balance your power. Otherwise, we always feel insecure. The government does not treat us the same. Haya, na atongoria kuma kaunti ya Kajiado matongoretio ni gavana wa Joseph Ole Lenku ni makomithetie aretana rĩarĩthĩte na mbere gũikio ni honge itarĩ cia gĩthirikari cia gũkorwo magĩthamia rũhonge rwa nyanjara rwa Amboseli National Park kuma kwendaga KWS na kumatwarithiria nginya harĩ ũramati wa thirikari cia kaunti, na kũrĩa Ole augĩte ti ũtwarithia mwega wa gũthiĩ na mbere. Amboseli National Park. Last year, my good people, we kicked off the journey to redeem the tourism gem back to the people through an appeal by the Maa Nation to the President, who graciously concurred. So we have witnessed great commitment by the government through the Ministry of Tourism and Wildlife to implement the presidential directive on Amboseli. This issue of utmost importance to the Maa people, just like the preservation of the Mau complex and the natural land rights of our people in Laikipia, and it is battles that must be won, and it shall be won. I commend the 11 group ranches around Amboseli that have generously contributed a total of 1 million acres to expand the Amboseli ecosystem conservation area. This remarkable gesture is the clearest indication yet that our local communities have wholeheartedly embraced the transition of the park back to themselves. Haya, imwe kwa imwe rĩu tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ citũ na kũrĩa tũkwambĩrĩria na riboti ya mbĩtĩka cia ngonya, na kũrĩa Kabras Sugar megũkorwo magĩtũngana na KCB harĩ mbĩtĩka yao ya kana kĩharo-inĩ kĩa Urefa kaunti-inĩ ya Nairobi, na kũrĩa Kabras Sugar makoretwo mahotete gĩkombe gĩkĩ kĩa Enterprise maita matatũ na KCB maita matano. Haya, na mũraĩ witũ riboti ya mathako nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra gĩkũnjũro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokeria ngatho we wagĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩkũnjũro gĩkĩ gitũ nginyagia rĩu. Njokerie ngatho arĩa othe tũkĩrĩ na gũkũ mwena wa studio arĩa magĩtigĩra atĩ mohoro maya maitũ magĩkorwo magĩkwamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩrio nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Wambui wa Jaotail, nĩ wakiuma director wakwa mũndũ gwĩtwo Aizo, nĩ wakiuma kũrĩa mwena wa graphics, na Mũngani wakiuma gũkũ mwena wa camera. Ngũririkania atĩ wanashereke kwĩhanda mathaa ma hwaĩ-inĩ na oro rĩngĩ ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũgũkorwo hingo ciothe njĩtĩkaga Wairimu wa Kimani. Nĩgakwendithĩria mĩaraho mĩega.